Thengia ya igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mĩgũnda mwena wa Olkalau, Nyandarua, kũharĩrĩrio na ũgemu mũnene kwa ihinda, igongona rĩu nĩrĩgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kĩa ikundi igĩrĩ cigĩkararania igũrũ rĩa mũbango wa mĩikarĩre ya ageni njukua-inĩ, na mũcũngĩrĩra gĩtĩ kĩa ngavana wa Nyandarua gĩathengio na gwabangwo itĩ cihanaine. Thutha wa ũhoreru gũcokereria, minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩahingũrire wabici icio na iria cirĩ na ũhoti wa gũtungatĩra andũ makĩria ma 200,000. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Nikaenda, kwa hivyo nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike, na nataka nishukuru hii ofisi ya jenerali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi kwa haraka iwezekanavyo. Gavana amalize kazi ya planning ndio survey waingie, na mimi nitampatia survey, nitampatia planners. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda Nixon Korir augĩte maabithaa othe arĩa marabatarania nĩ matũmĩtwo wabici-inĩ icio nĩguo kũgacĩrithia ũtungata. Wale ambao walikuwa wamenunua mashamba zao kwa settlement na kulikuwa na ile principal amount ulikuwa ulipe 20,000, na kwa sababu haukuwa umelipa kulikuwa umeongezeka interest mpaka ikafika pengine 100,000, 200. Serikali ilitoa hiyo interest. Ile pesa ulikuwa ulipe wakati huo 20,000, nenda kuja hapa kwa registry ulipe tu hiyo 20,000, uchukue title yao, kwa sababu ile interest yote serikali imeiondoa. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha na mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ maugĩte mĩtangĩko ya mũingĩ ĩgiĩ mĩgũnda rĩu nĩ ĩgũkinya mũthia, na oho makoria thirikari nene gũtigĩrĩra kũrĩa kũngĩ gũtarĩ title deed nĩ ciaheanwo. Huko Kiambu wamesonga mbele, kule kwingine wamesonga mbele. Nyandarua mbona ndio bado wamewachwa katika kukumbuka ukoloni, sababu wanakaa katika colony villages. Tunashukuru kwa hizi zile title tumepata leo, lakini tunaomba hata zile zimebaki. Hatutaki mwaka ingine mbili tatu ishe. Huyu ndiye anajua yale maneno Kiaraho alikuwa nayo, dreams za Kiaraho, maneno ya shida ya title deeds. Kuna siku moja tulienda na yeye. Aikari maugĩte rĩu nĩ magĩte na ihũmũka nĩ gũkorwo nĩ makoretwo na ihinda iritũ kwamũkĩra motungata kuma taũni ya Nyahururu. Ona mwananchi wa kawaida ũrĩa angĩkorwo akĩenda kuona land registrar at any time agakorwo ena thĩna mũnene mũno wa kũhota ku access kũrũ registry. Koguo ũndũ ũyũ nĩ tũraũkenerera mũno ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mangĩ mothe tugĩte mambe maigwo kando, maũndũ ma siasa na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekwo, no ndeto cia mĩgũnda ti ndeto cia kwenda itherũ na hanini. Njoke njokerie thirikari ya gavana witũ Badilisha, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩraga wabici yake nĩ atwĩrĩire na agĩtwĩra atĩ thirikari ĩno ihinda rĩrĩ arĩ kuo nĩ agũtũteithĩrĩria na nĩ tũkuona title. Mbere ĩyo mũndũ ndangĩrahotire gwaka nyũmba njega ya ihiga, nyũmba njega ĩraikarĩka, tondũ ndũngĩhĩtũkĩrio building plan, ndũrĩ maratathi, ndũrĩ na anything, ndũngĩhota kuoya karũni. Thutha wa gũkorwo metereire kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 10 wabici ĩno ya mĩgũnda ya Olkalau ĩkorwo ĩkĩhingũrwo, aikari a kaũntĩ ya Nyandarua rĩu nĩ magĩte na ihũmũka inene, rĩu makiuga rũgendo rwa gũthiaga Nyahururu wabici ya mĩgũnda nĩ rũkũhũtha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.